Nyingĩ cia barabara ici iria cirigicĩirie taũni ya Kangema citũire irĩ gĩtango kũrĩ aikari arĩa twaranĩirie nao magĩtũtarĩria ũrĩa mathĩnĩkaga. Na tũrarĩ na thĩna mũnene tondũ no ngĩkorwo ndũrahota gũthii Kabothi magũrũ. Bara ĩno rĩ ĩngĩkĩrwo rami rĩ nginya niĩ na ciana citũ irĩa gũtũkua na nduthi rĩ nĩ irihotaga gũtũkua. Imwe cia cio na iria cirakwo nĩ rũhonge rwa kura nĩ barabara ya Kĩangũnyi gũthiĩ Mũkarara, Kĩbango kumĩrĩra taũni ya Kangema thutha wa nduka cia Gakĩra na barabara nene ya kuma kwa maĩ gũthio Kangema ĩrĩa ĩrutĩtwo kuma rũhonge-inĩ rwa Kera na ĩgatwarwo ramati-inĩ wa Kenha. No rĩu nĩ ũndũ wa ũguo ĩrathondekwo nĩ tũrakena mũno tondũ nĩ tũrĩhotaga kumĩria indo citũ cia mũgũnda. Hĩndĩ ĩrĩa nginya kũrauraga andũ nduthi nĩ iraciraindagi ũgakora nĩ wagũithio bara. Andũ arĩa mahetwo contract ĩno matũrutĩre wĩra mũtheru. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Mwea Fantas Kamau akĩũria nĩ kandarathi kũmakuruhania nĩguo matigathũkangie mĩberethi ya maĩ. Na no njũrie andũ a kura ona contractor ũrĩa ũhetwo bara ĩyo anyitanĩre na ithuĩ nĩgetha tũgerie kũrigĩrĩria gũtikagĩe na damage ya mĩberethi. Waki wacio ũranyabarwo nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi na ũrĩa ũgathĩrĩirie mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti bũrũri-inĩ Ndĩndĩ Nyoro amu nĩ anyitĩte itemi inene harĩ gũtigĩrĩra waki ũyũ nĩ wakinyanĩra nĩguo taũni ya Kangema na matũũra marĩa marigicĩirie makũre ta taũni iria ingĩ. Mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro nĩ andeithĩtie mũno gũkinyũkithia ũhoro ũyũ wa Kenya Urban Resource Authority gwĩkĩrĩrwo mbeca. Kwa mwanake ũcio nĩ atũteithĩtie gwĩtwo Ndĩndĩ aracoka oro rĩu arakora handũ harekĩrwo tũbeca na haratwĩkĩrĩra Kangema roti 3 ekĩrwo tũbeca tũnini nĩ twega tũgekĩra rami tũgĩtũkũrĩtie taũni itũ kahora ĩtĩgo na korwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa bũrũri no ũgatonga rĩ tũkahota gwĩkĩra kĩ mbia nyingĩ no thaa ici kaba ekĩre tũu tũnini tũkinyũkĩtie ikinya gwake gwa ikinya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.